Tulia Mugamba-Ciura okune muri diko county ni ya Kirinyaga no hathara maratara ande thutho wa mimere ya guthuka ngioni zero iria ikoreto mwena uyo na kuringana na aikari aya kwa ihinda ria miaka iri matikoreto makigetha irio kuna zero ichi ikoreto ikihithukira migunda yao na kuria kiria ciakora iria ni hamwe na bebe bosho na waru igitiga ciana ngo riu makienda ruhonge rwa KWS kuingirira ndeto ino ni hathara iria itungitio aikari a itura ria Mugamba-Ciura murinduko guku ni Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga kurumirira thero ici iria ikoretwo ikiingira migunda-ini yao na kwananga irio kuringana na Mary Njenga uria ni muikari wa itura riri thero ici ikoretwo ikihuthukira migunda yao ikaunanga mbembe na gucigoithia thi undu mbembe ici itangiciarana ringi ndi murimi ngoretwo ngirima mbembe ngarima mboco no na thutha wa gukirima irio icio cia mithemba iyo yothe gutiri na umithio ndirona ngoretwo ndi na ng'aragu ni tondu ihinda ria ta miaka iri ona ketuge ona to miaka iri ni undu ona hau mbere ni kuingiha itarari nyingi no riu theru ni cingihite muno undu ati iraturira igatiga gutari kindu ona ki rĩu tũrĩkĩtie kũrĩma tũgekĩra fertilizer ona ta rĩrĩa tũragĩkenete mũno nĩ gũkĩreherwo fertilizer wa raithi tũgakĩrĩma wega na tũkagĩciria atĩ rĩu nĩ tũkuona gĩa kũrĩa no tũtinona gĩa kũrĩa aikari aya maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku kĩmera mahandaga marĩ na mwĩhoko wa gũkagetha no rĩrĩa irio ici ciamera therũ ici ikaingĩra mĩgũnda-inĩ na cikũgetha ĩndĩ nĩ kĩũnũhu kĩnene mũno kũrĩ mũrĩmi kĩrĩa gĩtũgĩte mũno nĩ therũ na therũ ici nĩ cigũkwo makĩria ya mĩaka ĩrĩ na twarĩkia kũhanda ona nĩ irutaga mbembe ĩmwe kwa ĩmwe o ta ũrĩa nduru ciekaga na koguo nĩ icokete handũ ha nduru koguo mũndũ angĩhanda kĩroko icokaga kuo ikaruta twacokereria rĩu mũndũ no acokereirie hwainĩ ũndũ itaramenya arĩmi aya maugĩte ng'aragu nĩyo ĩmakũrĩire maitho kuona gũtirĩ kĩndũ makũgetha makiuga atĩ namba nene ya therũ ici ĩthiĩte na mbere na kuongerereka itũũra rĩrĩ kũrĩa oho mongereire kuga atĩ nĩ ikoretwo igĩtiria mĩtego ĩrĩa makoretwo makĩgathĩka ya gũcimakia cingĩhĩte mũno nĩ itũrĩrĩire irio igathira biũ itũkoretwo twĩnacio mahinda maraihu o tiga itirakĩrĩ nyingĩ ũguo inyingĩ no rĩu nĩ cingĩhĩte mũno atĩ ihinda rĩa mĩaka ta ĩrĩ ũguo ikoretwo iciaranĩte kabica kabica atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũrona thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na cirerĩkana wona ciarĩkania na mbembe cikoerera marigũ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na marũrũ makĩria makiuga ona meta rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS matiĩkinyagia itũũra-inĩ rĩrĩ na rĩu nĩ morĩtie thirikari gwetha njĩra cia kũingata therũ ici kuona kĩo kĩao na mbeca ciao iria mahũthagĩra harĩ kũhanda ikoretwo ikĩũrĩra thĩ niĩ ta mũrĩmi mbembe ici nĩ kũgũra ndagũrire mbegũ tũgĩcoka tũkĩrĩmĩra ciamera tũgĩkĩra fertilizer tũgĩkĩra thumu ũguo rĩu ona twĩkĩte ũguo wothe ũkonaga no wĩra wa burĩ tondũ tũtũraga na ng'aragu niĩ na ciana ciakwa maugaga no megũka na matiũkaga tũrenda thirikari ĩtũteithie burĩa ĩngĩtũingatĩra nyamũ ici tondũ nĩ tũgũtũra na thĩna matukũ marĩa tondũ gũkũ nĩ kũndũ gwa gũtũra twĩkaraga gũtĩ bandũ tũkũthamĩrĩra koguo thirikari nĩ tũteithie na msanda ũrĩa ĩngĩona na gũtũingatĩra nyamũ ici ona gũtũbage ya kũrĩa ngĩribotera GTN TV kuma Mwea njĩtagwo mũrĩithi wa icora.